Hakuna tofauti ya Mkikuyu kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Meru, kutoka Embu. Sisi wote ni wa Mount Kenya. Wale watu ambao Mungu ametumia sana kushikanisha jamii ni hawa waibaji wa Excellency. Ukiona mtu kama kamanda wa Kioi yako hapa, our senior. Ukiona mtu kama Bishop George Wachira wa Rokemi ako hapa. Ukiona mtu kama huyu wa Kirinyaga, Apostle Job Ayub ako hapa. Wow. Good. Riu maitho mothe ma Kenya maroretio kuri aini a kirima thutha wa gutabania gikaro na munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki niguo marĩrĩrie mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhũthĩka harĩ gũkũria industry ya music na oho kũheana mateta mao kũrĩ thirikari. In addition to this, riu Akenya aingĩ na makĩria mafans a aini amwe matikenetio nĩ ndeto ĩno na kũrĩa matũngĩtie aini rumi nditũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa gwĩka ũthuthuria na kuona o mũini ararũgamaga thutha wa ũrĩa ũngĩ na kũruta mawoni make. Riu mũini ũmwe ũrĩ gatũ mũno wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũĩkaine ta Karangũ Mũraya nĩ ũmwe wa aini arĩa matakenetie Akenya na gũtũma marakare mũno na kũmũtharĩkĩra page-inĩ yake ya Facebook thutha wake kugĩra mbere ya munini wa mũtongoria wa bũrũri atĩ SHA nĩ mũteithĩtie mũno ũndũ ũrĩa mafans manyũrũrĩtie na njĩra nene na kũruta evidence cia Karangũ akĩhoya mbeca cia thibitarĩ through online fundraising. Ndeto ĩno nĩ inĩnĩtie rũrenda rwa Facebook mũno ona makĩria Karangũ mwenyewe kũrĩa arekeria post ya gũkindĩra ũhoro ũyũ atĩ nĩ arĩhĩirwo mbeca nĩ SHA gĩquote ũrĩa andĩka. Dear Kenyans, Aki before God, SHA paid 460k for my brother who was in ICU. Today, after transferring him last night to a different facility, it has approved 151k. Please register. I love you all. Na immediately after post ĩno Karangũ nĩ ekora haceke mũno thutha wa mafans kũingĩra comment section yake thuraku na kũmũingĩrĩra mũno amwe makĩmũthondekera marĩtwa matiganĩte kũrĩa arespond kũrĩ mafans amwe gĩquote ũrĩa mafans mamwĩrĩte. But before this mwĩroreri, mawoni maya ngomera tiguo woni kana mũrũgamo wa Kikuyu Hot News TV, but nĩ woni wa mafans. This is what mafans have commented. Usituwekee pay bill tena. Karangũ akirespond kũrĩ fan na kũmwĩra no problem. Since Karangũ Mũraya has confirmed that the Social Health Authority SHA is operational, he should no longer engage in online fundraising for medical bills moving forward. The Prime Minister of Health. Thank you so much Minister wa Health. Kwani SHA hailipi prison? Bro, hapo kwa SHA napo ulichoma walai. Karangũ akirespond kũrĩ fan na kũmwĩra Aki nisaidia. I really love what you do. But when you people are not moved by the blood of those innocent Gen Zs that were killed fighting for us, why do you let greediness lead you? You had an opportunity to ask them to build a cancer center, but you chose to praise and join their rise. When you build your blood, none of those politicians were there, but they can make your blood fall. I leave you with Psalms 1. Blessed is the man who sits not in the council of the wicked. Na ũguo maũndũ makĩhana mũrori wa Kikuyu Hot News TV thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩgũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora na menyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.